Kĩambĩrĩria gĩcunjĩ kĩa 46. Nĩ ũndũ ũcio Isiraeli akiumagara na indo ciothe iria aarĩ nacio, na akinya Birishiba-rĩ, akĩrutĩra Ngai wa ithe Isaaka magongona. Nake Ngai akĩarĩria Isiraeli na kĩoneki ũtukũ, akĩmwĩra atĩrĩ, “Jakubu! Jakubu!” Nake agĩcookia atĩrĩ, “Niĩ ũyũ haha.” Ngai akiuga atĩrĩ, “Nĩ niĩ Ngai, Ngai wa thoguo. Ndũgetigĩre gũikũrũka ũthiĩ Misiri, tondũ nĩngagũtua rũrĩrĩ rũnene mũno kũu. O na nĩngũikũrũkania nawe kũu Misiri, na ti-itherũ nĩngagũcookia gũkũ rĩngĩ. Nakuo guoko kwa Jusufu kuo kwene nĩkuo gũgaakũhinga maitho wakua.” Hĩndĩ ĩyo Jakubu akiuma Birishiba, nao ariũ a Isiraeli magĩkuua ithe wao Jakubu, na ciana ciao, na atumia ao, na makaari marĩa Firaũni aatũmĩte ma kũmũkuua. O na ningĩ magĩthiĩ na mahiũ mao na indo iria ciothe maagĩte nacio marĩ kũu Kaanani, na Jakubu na rũciaro rwake ruothe magĩthiĩ Misiri. Aathiire Misiri na ariũ ake na tũmwana twa ariũ ake, agĩthiĩ na airĩtu ake na tũirĩtu twa airĩtu ake, ũguo nĩ kuuga rũciaro rwake ruothe. Maya nĩmo marĩĩtwa ma ariũ a Isiraeli, Jakubu na njiaro ciake, arĩa maathiire Misiri. Rubeni, irigithathi rĩa Jakubu. Ariũ a Rubeni maarĩ: Hanoku, na Palu, na Hezironi, na Karimi. Ariũ a Simeoni maarĩ: Jemueli, na Jamini, na Ohadi, na Jakini, na Zoharu, na Shauli mũrũ wa mũtumia ũrĩa Mũkaanani. Ariũ a Lawi maarĩ: Gerishoni, na Kohathu, na Merari. Ariũ a Juda maarĩ: Eri, na Onani, na Shela, na Perezu, na Zera, no Eri na Onani nĩmakuĩrĩire bũrũri wa Kaanani. Nao ariũ a Perezu maarĩ: Hezironi na Hamuli. Ariũ a Isakaru maarĩ: Tora, na Puya, na Jashubu, na Shimuroni. Ariũ a Zebuluni maarĩ: Seredi, na Eloni, na Jahaleeli. Acio nĩo ariũ arĩa Lea aaciarĩire Jakubu kũu Padani-Aramu, hamwe na mwarĩ Dina. Ariũ acio na airĩtu ake othe maarĩ 33. Ariũ a Gadi maarĩ: Zifioni, na Hagi, na Shuni, na Eziboni, na Eri, na Arodi, na Areli. Nao ariũ a Asheri maarĩ: Imuna, na Ishiva, na Ishivi, na Beria. Mwarĩ wa nyina aarĩ Sera. Ariũ a Beria maarĩ: Heberi na Malikieli. Ici nĩcio ciana iria ciaciarĩirwo Jakubu nĩ Zilipa, ũrĩa Labani aaheete mwarĩ Lea. Ciothe ciarĩ ciana 16. Ariũ a Rakeli mũtumia wa Jakubu maarĩ: Jusufu na Benjamini. Nake Jusufu arĩ kũu Misiri, nĩaciarĩirwo Manase na Efiraimu nĩ Asenathu mwarĩ wa Potifera, mũthĩnjĩri-ngai wa Onu. Nao ariũ a Benjamini maarĩ: Bela, na Bekeri, na Ashibeli, na Gera, na Naamani, na Ehi, na Roshu, na Mupimu, na Hupimu, na Aradi. Acio nĩo ariũ a Rakeli arĩa maciarĩirwo Jakubu. Othe maarĩ andũ 14. Mũriũ wa Dani aarĩ Hushimu. Nao ariũ a Nafitali maarĩ: Jahazeeli, na Guni, na Jezeri, na Shilemu. Acio nĩo ariũ arĩa maciarĩirwo Jakubu nĩ Biliha, ũrĩa Labani aaheete mwarĩ Rakeli. Othe maarĩ 7. Andũ othe arĩa maathiire na Jakubu Misiri, arĩa maarĩ a njiaro ciake tũtegũtara atumia a ariũ ake, maarĩ andũ 66. Hamwe na ariũ arĩa eerĩ a Jusufu arĩa aaciarĩire Misiri, andũ a nyũmba ya Jakubu arĩa maathiire Misiri maarĩ 70. Nake Jakubu agĩtũma Juda athiĩ mbere yake kũrĩ Jusufu nĩgeetha aathĩrĩrwo njĩra ya gũthiĩ Gosheni. Rĩrĩa maakinyire bũrũri wa Gosheni, Jusufu akĩhaarĩria ngaari yake ya mbarathi, na agĩthiĩ Gosheni gũtũnga ithe Isiraeli. Na Jusufu aakinya o ũguo harĩ ithe, akĩmũhĩmbĩria na akĩrĩra ihinda inene. Nake Isiraeli akĩĩra Jusufu atĩrĩ, “Rĩu no ngĩkue, kuona atĩ nĩndeyonera niĩ mwene atĩ ũrĩ o muoyo.” Hĩndĩ ĩyo Jusufu akĩĩra ariũ a ithe na andũ a nyũmba ya ithe atĩrĩ, “Nĩngwambata thiĩ njarie na Firaũni ndĩmwĩre atĩrĩ, ariũ a baba na nyũmba ya baba, arĩa maratũũraga bũrũri wa Kaanani, nĩmokĩte kũrĩ niĩ. Andũ acio nĩ arĩithi, marĩithagia mahiũ, na mokĩte na ndũũru ciao cia mbũri na cia ng'ombe, na indo ciothe ciao. Na rĩrĩa Firaũni arĩmwĩta na amũũrie atĩrĩ, ‘Inyuĩ mũrutaga wĩra ũrĩkũ?’ mwagĩrĩirwo mũmũcookerie atĩrĩ,
Ithuĩ ndungata ciaku tũtũũraga tũrĩithagia mahiũ kuuma ũnini witũ, o ta ũrĩa maithe maitũ meekaga. Hĩndĩ ĩyo nĩmũgetĩkĩrio mũtũũre mwena wa Gosheni, tondũ arĩithi othe moonagwo marĩ thaahu nĩ andũ a Misiri.”